Wa mbere igego ringi guthwo riume biuri etagwo avulsion. Avulsion igego riaku ringiuma kana ria mwana waku mwagirwo muoe igego riu na ihenya muno na woe iria urikie iria-ini na mutengere thibitari iria ihakuhi ina dental surgeon. Igego riu rikuoywo ricokio irima-ini riu riario o uria riuma na riohanio hau etagwo reimplantation. Koguo mundu angigacemania na mundu uguire igego riauma tigai kurite mugage riu ni mugagieterera gwikirwo mangi aiko ni within mathaa rimwe meri matatu. Ona aria me cukuru arimu tafadhali mathikiririe horo uyu tondu ciana nyingi igwagira cukuru kuitengeranitie kiwanja igego riume riothe full. Igego riu riagirwo rioyo na ritikaharaharwo ki thitigirai ndagitari mwethe iria no ko gutire iria mundu ucio erwo arikie haha kanua rikare mata-ini ha rungu wa rurimi ndagakimerie. Turenda ku restore in a medium area go store kindu gitagwo vitality nigetha ukinya thibitari kwi ndagitari mwega ri kuricokio hau na ariohanie na maya mangi na igego riu ri survive na riume na rinyite. Sheshe ni hakuhe nawe.